Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ogatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria monthly prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nedametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagadia reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mweri wa gatatu niguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba sheka rabaka yandoe ndaguthathaiya tu. Ni ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona nikiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningi tuthathaie mwene hinya wothe mirimo yothe niguo Ngai we niuhonagia ngoro meciria niuhonagia mwiri ukagira ukagia hinya we morigitie muthemba mwega. ririkana ni mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndathiririo ni ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Reba sheka ramayandere mamasia amukironio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugakinya tene na ugoka na murata. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Turirikane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kuma mabũrũri ma nanja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona arĩa bangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, nyendo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩa haraganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ nyendo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ no ũũ, ũkĩingĩra wabici ĩno na ĩno, na ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Saitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono, maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa Saitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Saitani amoheirie makiumagara. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ mĩũĩ Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ.
nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku Mũthamaki wa thamaki, ndukareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndukareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukiumagara na tukihunduka twi moko-inĩ maku, tugithie thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twi moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku Mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tukiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tukiumagara ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tukiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania. Ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova, na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame, aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na mathĩna maya Ngai, tũtigithũkanie na maruo maya Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna maya Jehova. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja no dominataga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeĩta black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notisi cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke hũthe, tũhũthĩrie ng'endo Mwathani, tũhũthĩrie ng'endo Baba. Hitha ngari citũ iria tũhũthagĩra, hitha njĩra citũ iria tũhũthagĩria ng'endo, twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ũitangĩki wa thakame, tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara, tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara. Nĩ twarega gũitwo thakame, nĩ twarega gũita thakame, nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao, nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, tũhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani. Hũthĩria andũ aku rũgendo, hũthĩria andũ aku ng'endo ici. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũtwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani.
we wega waku tukinyagirira reke wega waku tukinyirire Jesu kigongona githeru Jesu kigongona kiama we ikarire gite gio thingu na gio theru tuhuthirie ngendo ici twehererie roho uyu wa kuharagania roho uyu wa kuhurunja uigagwo mikira-ini na gatagati-ini ka barabara ni saitani na andu ake no karutirwo magongona maritu muno ndathiriria barabara ciothe iria tugukorwo tukigerera thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabũrũri-ini ma nanja tugithie maguru kana tukihuthira ngari o njira iria tukuhuthira ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno we ohotanagira andu aku tuhotanire ni tondu ni uri tha ni njui ni kuri andu matuhoyagira uru makahoya tuimagara uguo tutikahunduke Jehova ni tukuhunduka thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu matwiciragia meciria mathuku makahoya nginya ngari citu iharagane citikuharagana thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni we ciheanite Jehova ni kuri andu matwiriragiria kuona tuharaganite na tuthirikanite na ngari citu tutiethinikana na tutiharagana na tutikuraga andu nacio tutigutihangia andu miri nacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we mwihokeku Mwathani ngari citu iria tuhuthagira twacitharia na mwaki wa Roho Mũtheru twacitigithukania na mitino yothe ya barabara na ni twaciarĩrie rũcinĩ rũrũ ngari ici mutikana tugere ngero ngari ici mutikanagere ngero ngari ici tondu tumomorete na tukamutiwa kigongona mutikanaite thakame ya mundu wa Ngai mutikanaite thakame na ya nyamu thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ mutikanaturage tuhithagei na mugatumenyerera ngari ici thikĩrĩriai ngari tondu ĩrũgamagĩrĩra kigongona ni kigongona gitarĩitaga thakame ni kigongona gitarĩũragaga ngari nĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo kana yo ũhũthagĩra ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru ndametigithukania na mitino yothe ya barabara na riria uroimagara na njira Ngai ni tondu ni mwihokeku ni kigongona kiri kuhithaga ni kigongona kiri kumenyagirira ni kigongona kiri kugitagira tondu ngari tumiamurite na tukamitua kigongona thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici ngari ici tikwagana ngari ici tiguthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire ngari ici tiguthie magongona-ini mohoi wa mihianano ngari ici tiguthie urebi-ini ici nĩ ngari cia gũgũtungata we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru njĩra ciothe iria tũhũthagĩra Jehova Ngai tũgĩthiĩ tũkĩhũndũka tukiumagara cie moko-ini maku thayo ni waku Ngai kigongona kia matu-ini na waria mararĩrĩra ngari ici nigetha cione ũgwati na nigetha cione mitino ndacokia mitino ĩno na kũrĩ inyuĩ ndacokia mitino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-ini maitũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-ini maitũ kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki ndathĩrĩria ngari ciao moko-ini mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-ini maku ngari citũ tondũ nĩ tũrathimĩte nacio Mwathani ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga na itikoima moko-ini makwa ngari itigathira moko-ini makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tondũ iheanĩirwo igũrũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ ndũkanareke ngari ici tũrute wega-inĩ waku ndũkanareke itũtigithũkanie nawe wega waku Ngai reke ũnjigane wega waku Ngai reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa morotete ngari citũ arĩa morotete ngari ici Jehova mũthamaki wa thamaki ciugo iria ciarĩtio ciĩrĩra-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio mũthamaki wa thamaki rĩrĩ nĩ ithandũkũ tũhete rĩrĩ na magũrũ makumagaria kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia nĩwe rĩkuaga kiugo gĩaku nĩwe rĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhũthĩrie mĩthiĩre
tuhuthirie miumagarire ona aria matari ngari mamukire ngari nigetha mahuthirio mithire ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Etia ngari ya gukuaga Biblia nayo, ndugetie ngari ya biashara, etia ngari ya gukuaga Biblia ino nayo, etia ngari ya gukuaga kiugo kia Ngai nayo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Hinya wa gutorania ni wa Ngai witu, na aria mari na license na matieruhithagia mathie meruhithie ni tondu iguru rieru kuri undu rigwika. Ndukamake na kuria kuma kindu kiheaneirwo iguru ni kiheaneirwo, kindu kineanitwo ni Ngai ithe ni kineanitwo, kindu kirekereirio kuma iguru ni kirekereirio thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ngari citu twacitigithukania na mitino yothe ya barabara, twacitigithukania na mathina mothe ma barabara, twacitigithukania na magongona mothe ma daimono, twacitigithukania na miario yothe iriera-ini yathiriirio kirio turathimite nakio. Tutiguthie thina-ini, tuticoka na thutha thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tutoranirie ni tondu ni uri tha na hinya waku ni muingi, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Onjererie ruo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhariririe igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo Maroroi. Ndakuma merimo yume thĩinĩ wao arĩa mataetĩkia nĩndametĩkĩria mĩrimũ ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Tũigĩrĩria magongona ma nduma, tũigĩrĩria magongona ma daimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩagwo na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakũgoca tu ndakũneleia nĩwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba sheka rabakaya ndowe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo Maroroi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba sheka ramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai mũtũra muoyo.
nigetha tunyitanire nie nawe uri o hari uri kiugo kia Ngai, utheru wa Ngai na utugi wa Ngai. Tukuhingura na mahoya nigetha tucoke tuthie na mbere. Rekei tuhoe. We utacenjagia na utagarurukaga, niwe Jehova Jire, torio tuire niguo tarie na niguo tuire. We Ngai utacenjagia, we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi. Thino yothe gutire Ngai ungi tawe. Ngai icio ingi ciothe ni cia maheni na Ngai icio ingi ciothe itihihagia na itiaragia na itiguaga. Ngai icio ingi ciothe ni Ngai cia kiunuhu, ni Ngai cia thina, ni Ngai cia mirimu, no we wi Ngai mutheru, we Ngai muiguatha na we Ngai mwihokeku. Utheru waku ndungiigananio na mundu wa guku muhuro wa riua. Uthingu waku gutire mundu ungiuiganania nake. Uthingu waku nduri mundu ungiuiganania kana igananie naguo. Utheru waku gutire mundu ungiiganania naguo, tondu wi mutheru Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha tuge wĩ Ngai na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tuge wĩ mũtheru na gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova nĩ tondũ wa mawathe maitũ na mohũthũ maitũ na mawaganu maitũ. No nĩ thengio nĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtũraga ũturĩtie ndunyarĩrĩ-inĩ cia thoguo ũgĩtũthaithanĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na thayũ wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũhotanĩire namo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie na makoneka. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai witũ, ona arĩa kwao gũkĩte wĩ Ngai hamwe nao. Mathaa matiganaga nĩ tondũ nĩwe wombire thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ na ũhe gũkwĩnyihĩria mũno Ngai. Wendi wakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia na ũkahe muoyo wa tene na tene. Indo iria andũ manerirĩria nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku nĩ gĩtũraga na muoyo nĩ wa gũtũra. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũgĩtũrĩte atĩ andũ a Jehova na tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ, no ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie na agatũhotanĩra mbara nyingĩ, ruo rũingĩ, mathĩna maingĩ. Ngai ũyũ agatũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nawe wĩ harĩa ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩna thayũ, no harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia waku we wa gũkirĩrĩria, wa gweterera na wa kwaga gũthangania. Mathangania na nganja na thiaya na mũhũthia ndĩmwĩraga nĩ thigari cia Saitani na nĩ thigari cia ũthamaki wa nduma. Na ũhoro wa kwaga gũthangania nĩ wonekanire thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi, akĩaga gũthangania agĩeterera Ngai. Ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ wonekanire o thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi, akĩaga kwagaga agĩkindĩria maguta-inĩ marĩa athurĩte na maguta marĩa mamũthurĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thutha wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ macio ma Samueli no mamũkinyirie kũrĩa athiaga. Nĩ kwarĩ na anabii aingĩ, no thĩna woka Daudi ndathiaga kũrĩ anabii acio angĩ. Ruo ruoka Daudi ateithagio o gũkirĩrĩria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ũguo gũkirĩrĩria maguta-inĩ marĩa magũthurĩte, kana marĩa we ũthurĩte, kana marĩa wamũrĩte, na kũmanyitĩrĩra ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai ahete mũndũ. Ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai arekereirie. Tondũ ingĩ nĩ monaga ũyũ ndaroka agathiĩ, nĩ kwaga ũguũrio wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũkoretwo mũgĩtungata Ngai naguo, na ngenyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ waku. Menya nĩ ũtũmĩte ndĩnyihĩrie Ngai mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku, gweterera gwaku, gũthaithana gwaku na kũhoya gwaku. Ngai akonekana na hinya mũingĩ, Ngai akonekana na ũtorania mũnene, na thayũ na gĩkeno igatwarana hamwe na ithuĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya mũno, na arĩa marĩ na families na arĩa marĩ na ciana kũu na ciana gũkũ, nĩ ihinda rĩa kũhitha ciana ciaku. Onawe nĩ ihinda rĩa kwĩhitha na ihinda rĩa kwĩneana harĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na ũũru, ona ndũgatinde ũkĩhitha. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga nĩ kwĩhitha ndĩrehitha rĩu moko-inĩ maku Ngai, tondũ wa ũũru ũrĩa werekeire thĩ. Thayũ wĩkuo, no Ngai witũ aramenyithagia thayũ wĩna arĩa moimĩranĩtie ngoro nake. Ũndũ ũcio nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno na ngaigua kũiganĩra. Thayũ wĩkuo, no thayũ ũyũ no nyite mũno ũrĩ na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mbara nĩ irahotanwo, no irahotanĩrwo andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa aigua Ngai. Ngai nĩ aragitanĩra
no ũgitĩri ũrĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo wĩ mũgitĩre wakorwo nĩ ũroneka area icio ciothe ndũrĩ na gatithio. Bwana asifiwe sana. Nĩtwarĩtie na inyuĩ he handũ hakinyire kiugo kĩa Ngai kiuga Jesũ akĩũria arutwo, githĩ ndũire na inyuĩ hingo igana ũũ na mũkaga kũndaũkwo na mũkaga kũmenya? Hĩndĩ mũigire tuonie ithe witũ na tũkũiganwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu nĩ kĩraritũhagĩra ngoro yakwa mũthenya ũngĩ atĩ githĩ ndũire na inyuĩ hingo igana ũũ no we Philip ũkaga kũmenya. Nĩtũgerete mathĩna-inĩ, maruo-inĩ, mogwati-inĩ, no ũyũ mũrũ wa Ngai ndatũtiganĩirie na ndegũtũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda tũthengie nĩ roho wa ũgũta wa mahoya. Roho wa ũgũta wa mahoya. Tondũ Saitani nĩ aracema ngoro cia andũ arĩa athaithi Ngai na ma, magekĩrwo matũhũhũ kana magekĩrwo maũndũ ma gũte mahinda, kana rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ mũno ũkaririkanio ũndũ ũrekĩte ira ũtekũgocithia Ngai, kana ũndũ wekĩte mĩaka 10 mĩthiru ũkaririkanio. Saitani akarehe kĩhunjio gĩake. Saitani ahota kũrehe kĩhunjio, na kwĩ hĩndĩ my mamu ahĩtĩirie, kwĩ hĩndĩ my brother ahĩtĩirie, kwĩ hĩndĩ ndarũire mbara, na hĩndĩ ĩyo wĩ mahoya-inĩ na nĩwe wetereirwo ũthaithanĩrĩre ciana ciaku, nĩwe wetereirwo ũthaithanĩrĩre ngoro yaku. Saitani akarehe matũhũhũ. Njĩra icio ciothe Ngai witũ nĩ egũcithinga, tondũ rũirigo rũrĩa Ngai witũ egũtwĩkĩrĩra rũtikuonekana nginya nĩ athamaki a thĩ. Ona aya matũticaga ũtukũ na mũthenya tĩ nĩ kũmakia. Rũirigo rũrĩa Ngai egũtwĩkĩrĩra rũtikũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na rũtikũinainio na rũrĩa twĩkĩrĩire Ngai rũtikũinainio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo ndũgetigĩre ũkĩrũgama wega no gĩtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩndamwĩrire haha ngĩmwĩra ithingithia cia thĩ nĩ ikwambĩrĩria na ititigithĩirie, na mũtikahoe itigoke. No we no wĩthare thĩna-inĩ ũcio, tondũ kũgitĩrwo kũragitĩrwo ngoro ya Ngai, kũmenyererwo kũramenyererwo ngoro ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na he kiugo Ngai egũthengia thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, super power. Bũrũri nĩ ũkwerekerwo na njĩra ya mĩrimũ, na njĩra ya maruo na mathĩna. Rĩtwa rĩrĩa rĩ harĩa igũrũ super power rĩthenge. Bwana asifiwe sana. Mwaga kwĩnyihĩria Ngai ekũmũnyihia na hinya, na nĩ mũkumbũra kanua muge ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩ Ngai. No we wemenya na wetaũkwo nĩ ũgũtũmĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tũthomete ũhoro wa mũraika ũcio, mũraika ũrĩ ũhoti, mũraika wĩ mĩtũkĩ wa gũgũthara ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa marĩa twĩtũgĩragia namo nĩ mekwaga kĩene mabũrũri-inĩ. Ũtonga ũrĩa twĩtĩaga naguo wa mabũrũri nĩ ũkwaga kĩene ariũ na arĩa ithe witũ. Gũtirĩ mũthamaki, gũtirĩ gĩtonga, gũtirĩ ũthamaki ũrathurwo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe maitho-inĩ ma Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana.
na mundu ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Marĩtwa maritũ twĩheaga, marĩtwa maritũ tũheaga mabũrũri tũinamagĩrĩra tarĩ mo Ngai. Ehera ona wakorwo nĩ kuo rĩ, ti ume kuo, wĩtigithũkanie tondũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩaki, mũraika wa mwaki nĩ eharĩirie, mũraika wa gĩthingithia nĩ eharĩirie, wa ithingithia nĩ eharĩirie, mũraika wa rũhuho arĩ orende mũno, mũraika wa maĩ no eharĩirie. We nĩ ũiguĩte, we kuona nĩ wonete kĩrĩa tũreka thaa ici. Rĩu nĩ kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ, nĩ gũtiranĩrĩra, gũitiga gũcoka na thutha. Kirĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ, kirĩrĩria mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatigithĩirie kwaria no araria. Ngai ndatigithĩirie gũthamaka no arathamaka. Na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na ndamũthomeire maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩ ũkũndirikania nĩ Thaburi cigana. Ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ mũhoi Ngai nĩ amenye. Waigua ngwĩraga ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Wamenya, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩ ndarĩirie andũ na ngĩmera ũrĩa ikundi irathondekwo cia kũruta ciana wega-inĩ wa Ngai, yuthi wega-inĩ wa Ngai, na ikundi icio ikwambĩrĩrio makanitha ma Streamline Churches. Na nĩ igũka nginya makanitha-inĩ ma kĩroho marĩa merigirwo tene. Na kũu nĩkuo megũkapchĩra andũ aingĩ mũno. No igũrũ rĩ wĩra-inĩ, igũrũ rĩa mwana waku, igũrũ rĩa mũthuri waku, igũrũ rĩa mũtumia waku. Ũguo nĩ gũikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Ũcori wa tatu nĩ ũkuongerereka nginya rĩu ona atumia akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gũcora tatu. Athuri akũrũ nĩ megũikĩrio nyota wa gũthiĩ gwĩcora tatu. Bwana asifiwe sana. Na angĩ megũcorwo nĩ ciana ciao magĩciria no ũthaka wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũme thayũ, meciria mega cionekane thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Inyuthi iria tũthiaga, na ũhoro ũcio nĩ rita rĩa kerĩ Ngai kũnjarĩria. Macini nĩ ikuma ciĩna hinya mũno, cingĩenja igĩgũcoraga tatu kana igĩkwenjaga mbutu igĩcoraga tatu, to Saitani nĩ ehĩtĩte. Na tondũ nĩoĩ nĩ mwendete ũthaka, tani nyendete kwenjwo mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũgũkĩenda ũthaka, nĩ wona na niĩ ta ndĩmũtige na thutha. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maingĩ ma bei nĩ mekũgũithio. He mũndũ nderire niĩ ndiendete indo cia ofa, akiuga nĩ gũtũrĩka. Ũrahe nĩkĩ? Ofa icio nĩ ikũheanwo kũrĩ youth, nĩ ikũheanwo kũrĩ atumia, kũrĩ athuri, no nĩ arĩa mateiguĩte.
Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti. Niĩ ndĩrathara muoyo waku tondũ nĩ ngwendete. Ndĩrathara muoyo kũrĩ gĩkuũ na kũrĩ ũndũ ũngĩhia hekarũ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ mekuongerereka na mekuo. Ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru onawe nĩ ũmĩbiraga ũkaigua nayo nĩma nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Na andũ aingĩ nĩ megũtigithio wendo wa Ngai, nĩ mekwambĩrĩria kũnyira. No Ngai witũ nĩ egũkũhe wendo we wa kũmũmathia mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe matũ ma kũigua, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe maitho ma kuona. No mũkĩendaga na mũtekwenda nĩ tũkũhunjia. Na mũtigecirie atĩ nĩ tũramwĩtigĩra ũrĩa mũreciria. Tũtiretigĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu we na wĩ mũndũ rĩ, ndĩragwĩtigĩra nĩkĩ? Korwo wĩ kĩrimũ kĩa nyakondo rĩ, no ũgĩtigĩrwo tondũ kĩrimũ nĩ kĩameragia andũ. Tũtikwaga kuga ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũtikwaga kwarĩrĩria thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na kũrĩ andũ macokaga na thutha, Ngai nĩ ekũmateithia na mahande wega, ũtue matua mega na marũmu. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa aruti a wĩra wa moko. Ũrĩa arenda gũka kũrathima andũ agakora nĩ mathengire harĩa mehokeirwo wĩra. Wakorwo wĩ nurse, Ngai agĩũka gũkũrathimĩra ũnasi-inĩ agakora ningĩ nĩ ũthire kwendia matunda. Tene side hustle. Nĩ ndĩracokire kũmenya side hustle nĩ kiugo kĩa kuma rungu rwa iria ndĩramaka. Side hustle nĩ igutĩte andũ wega-inĩ wa Ngai. Andũ matirakirĩrĩria mawĩra-inĩ. Andũ matirakirĩrĩria iheo-inĩ iria mahetwo nĩ Ngai. Wĩra wa moko maku Ngai aũrathime. Ndeheirwo nja nene mũno. Ndonio kũrĩ mũndũ wa kũmĩhata, kũrĩ mũndũ wa kũmĩita maĩ. No ũyũ wa kũmĩita maĩ arerirĩria kũhata. Ũyũ wa kũmĩhata arerirĩria gũita maĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararĩmĩra mahũa. No ũyũ wa kũrĩmĩra mahũa arerirĩria mũhandi wa mahũa. Arerirĩria mũhati, tũrathiĩ ũguo. No Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ngatho. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa twatigĩire, Jeremia 23, nĩ twathomire kamũra-inĩ ga 5, ga 6, ka 7, no twambĩrĩrie
kamuraini ka mugwanja tuke tuthomete ni ukuririkana haria twatigeire wega. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuthie na mbere. Oho ni twambiriirie uhoro wa gukorwo tukihunjia hwaini. Undu ucio nduthengete ona wakorwo ni umwe wa maria Saitani ararwa namo muno. Uguo ngwenda tuingire thiini wa Jeremia 23 na tuingire haria kamuraini ka mugwanja, na ni tukwirutaniria muno Ngai atuteithia ona kaba tunyihanyihia mathaa maku we kwaria nigetha tuhote kuhiuhahiuhia uhoro wa kuguririo, nigetha uikare meciria-ini maitu, uikare ngoro-ini citu, na ngakuhoera Ngai muno Ngai akwehererie roho wa kiriganiro, tondu kiugo gikirabatara guikara ngoro-ini yaku, meciria-ini maku ona utari na Biblia. Biblia no tubatie kumimeria, uguo twatigireire haria thiini wa ibuku ria kuguririo. Tubatie kumimeria igatherukaga kuma na thiini, na ungimeria kiugo kia Ngai wega giticinagwo ni maguta, gitiriagwo ni miruthi, giticinagwo ni mwaki. Ni kiugo kia Ngai gitacinagwo, we no uhie, no kiria gi thiini waku nikio gitangihia. Ndikana ni wanyita. Uguo no tukwirutaniria muno Ngai witu atwihokera na atuhotithia nigetha tuthomange maundu meho ndirenda tuthome na tumenye. Bwana asifiwe sana. Uguo tungimeria gikunjo giki gigiothe, uguo Johana akimeririe gikanua ri ati kehanaga ki igiakinya nda gikimururira, kiu kiramururira gikiaria ri. Bwana asifiwe sana. Nikio gitacinagwo ni maguta, nikio gitacinagwo ni mwaki, nikio gitarindanagio ni njui. Ndikana ni wataukwo. Tugithoma kiugo giki kia Jeremia ri, tugigitaukwo muno na githiini witu ri, giticinagwo ni mwaki. Mwaki nducinaga kiugo kia Ngai. Njui itirindanagia kiugo kia Ngai, irindanagia andu. Githĩ to kũrĩ mathereragio? Githĩ na to kũrĩ maheaga guoko na magakua, no cikĩtio itangi-inĩ na rĩgakunĩkwo, atherũkĩtio ta nyama cia mboiro, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtingĩhĩa. Ona ithuĩ rebu ĩyo nĩyo tũgũkinyio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndukanamakio ni andu aria mageraga andu a Ngai ngero, matikanakumakie. Ona mokiraga tene ugiukira, mathikirie maigua uria gukwirwo, no kiria gi thiini waku matingikinyita na matingikiona. Nikio ndenda ni tugutengatengeria nigetha tuhote kumenya ngoi itu ihana atia. Ngoi itu ndikubatarania na nja, irabatarania na thiini, kundu itaroneka. Ona ciana nja ni igutonogia, tona menya no nginya umicurie haha no curie haha itimu icio tutigeire Goliathu. Bwana asifiwe sana. Icio tutigeire Goliathu na Hamani, na isikoragwo cirĩ cia gũtiica, itimu rĩa gũthakia. Bwana asifiwe sana. Ithe ndona Daudi ndaregũmĩra nĩ kanyamu kanini na tũmahiga tũnini. Andũ a Ngai tia kwĩgũmĩra, ũrabatara kanyamu kanini. Ngo ĩrabatarania gũkorwo kanyamu kanini. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 23 mũraini wa 7, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Bwana asifiwe sana.
no nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithirie nacio, nĩ gũtũũra igatũũra bũrũri ũcio wacio kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Tareke ngũcokerere na thutha hani kamũra-inĩ ga 6. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte, ũrĩa twarĩtie, ndũkae kũũrĩrwo mũno. Matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio, nake Isiraeli atũũre egangarĩte, narĩo rĩĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ, Jehova ũthingu witũ. Nĩ waririkana hau? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmenyerera ũthingu wake, tondũ etanĩtio naguo. Etanĩtio naguo, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Haya, ke tuingĩre kamũra-inĩ ga 8 rĩngĩ, nĩgetha tũtwarane wega. No nĩ kũrĩhĩtagwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri-inĩ mothe marĩa acitwarithirie, nacio nĩ gũtũũra igatũũra bũrũri wacio kĩũmbe. Ngwĩciria nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa mabũrũri, gũtũũra bũrũri waku kĩũmbe, nĩ ũgũtũũra mũtũũrĩre waku kĩũmbe, tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire mũtũũrĩre ũcio, na mũtũũrĩre ũcio ndũkuonekana nĩ ndaimono, ndũkuonekana nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megarũrĩte, na kwĩna thĩna, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ andũ a Ngai nĩ matharĩkĩirwo na mĩena yothe. Wega wa Ngai nĩ ũtharĩkĩirwo na mĩena yothe. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ we nĩ ũgwĩtũũria, nani nĩ ngwĩtũũria bũrũri wakwa kĩũmbe, wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Maũira mangĩ tũrutagĩrwo nĩ andũ nĩ mekĩraga ngoro citũ hinya, na ũkamenya kwĩna wĩra ũraruta na kwĩna ũndũ ũroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhe thayũ, we mũtumia ũyũ, no ndũgetĩkĩre kũrutwo bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũtwarwo bũrũri-inĩ wa kwĩrirĩria maũndũ ma thĩ. Ngai witũ akũririkane we mũthuri ũyũ, no ndũkerirĩrie kuma bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũingĩre maũndũ-inĩ ma ũndũire. Gũtuĩka mũthuri kamiri ti kuga nĩ mbũri, gũtuĩka mũthuri kamiri ndũkuga nĩ ti kuga atĩ nĩ thenge icio mũrutaga. Gũtuĩka nyakĩnyua kamiri kana mũtumia ngatha ti magongona ma thĩ. Airĩtu aitũ na anake aitũ tathikĩrĩriai, bũrũri wanyu maĩ nĩ mũinjuge, na nĩ mwĩhĩtĩirwo nĩ Saitani. Noguo mwĩhĩtĩirwo nĩ ndaimono, mũtigetĩkĩre kuma bũrũri-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũtigetĩkĩre, tondũ woima bũrũri ũcio na kũu nja ya itũũra ũkũgonyanio ngingo, ũkunĩrwo ngingo na kũu, na nĩ ũgũthira. Na kũu nja ya itũũra nĩkuo andũ aingĩ magonyagĩrwo ngingo, nĩkuo andũ aingĩ moinagĩrwo ngingo, ũkagotoranio na ũgathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra.
ndukoime bũrũri-inĩ ũyũ hetwo nĩ Ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na ndukoime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩĩu, ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi. Nĩtũraririkana hau tũgĩthoma, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Ndũmĩrĩri cia Ngai theru-rĩ, mũcikuaga atĩa ariũ na ithe witũ? Mũkuaga atĩa ndũmĩrĩri cia Ngai? Nĩ mũcikũranaga? We nĩ ũkũranaga ndũmĩrĩri ya Ngai? Gũkenania andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ megũtorio mbara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkenania andũ arĩa mahetwo kũmenya. Na wakorwo nĩ ũhetwo kũmenya, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũmenyo. Wakorwo nĩ ũhetwo ũtaũku, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũtaũku. Wakorwo nĩ ũhonoketio wega na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkoime bũrũri-inĩ ũcio wa ũhonokio. Ngai arokũhe ũmenyo. Nĩtwĩtigĩrĩte ikuũ mũno. Ndoririe mũndũ ũngĩ etigĩrĩte gĩkuũ nĩkĩo handũ ũtararĩa, handũ ũtaranyua, handũ itegwĩkĩra gacati gaka, na nĩma gũtirĩ mũndũ wendete gĩkuũ. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arĩrire akiuga njehererio gĩkombe gĩkĩ wenda. Nĩ kwehererio gĩkombe nginya gĩkuũ nĩkĩngĩathengirio. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na revelation cia maũndũ. Nĩ ithe akĩmenya ndegũthengia, reke akĩnyuĩre tu nginya arĩkie. Rĩarĩ ithaithana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrakira ũkaigua mũndũ ng'ania nĩ arahurũkire, na ndanarĩo nĩ mũtwe, araikarire ũguo arahurũka. Wega waku na wega wakwa nĩ tũikare twĩiguĩte, na tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai ũciyũkagia atĩa? Ndũmĩrĩri ya Ngai ũmĩiyũkagia atĩa? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra kiugo kĩa Ngai? Nĩ ũrĩ ũmenyo wa kũgitĩra ũtungata wa Ngai? Ũmenyo ũcio nĩguo twagĩte. Na ndĩrakorire andũ aingĩ matirĩ ũndũ marataũkwo na matirĩ ũndũ maramenya. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai arogũkũruta na arogũthomithia, na arokuonekanĩra njĩra-inĩ ciaku ciothe, nĩgetha kuongerere ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ndũmĩrĩri ya Ngai, onawe Ngai no amĩerekerie harĩwe na amĩkĩre matũ-inĩ maku na ũmĩarie. Gũtirĩ mũndũ special ũtangĩaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtangĩaria ndũmĩrĩri ya Ngai ndiũĩ nĩ ũrĩkũ. Angĩkorwo Paũlũ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũgera ngero, na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩ naguo roho wa Saũlũ no wahihagia, wĩharĩirie gwĩka ũũru, wĩharĩirie kũgera ngero. Ũrĩa woimire thĩinĩ wake nĩ oimĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai-rĩ,
onawe wi kuri uri no witwo ni Ngai na no uthurwo ni Ngai na no amurwo ni Ngai korwo ni andu mamuranaga uririkane na Jesini amurite ihii ciake iria thaka no gutiri kundu Ngai atangigukora nginya githaka kiu gutiri kundu Ngai atangigukora nginya ugithambia nguo roho wa Ngai no agukore. Bwana asifiwe sana. Ono hunyukite wi mugunda hunyukite no gathigino karia gaceke Ngai no agukore kuu mugunda-ini githi tiku akorire Gideoni. Bwana asifiwe sana. Roho mutheru wa Ngai ndari handu atangitukora na ndari handu atangigukinyirira uri. Ukuranaga ndumiriri cia Ngai na ki? Ngai ni gututeithie tuhinguke matu maya muno na maitho maya muno tugie na matu ma kiroho na maitho ma kiroho ona mwaririe witu korwo ni wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni tondu thino ni ihite muno na tungiaga gutongorio na kureithio ni Ngai ari na ari ithe witu no twikore twi haceke. Utaukagwo ni ndumiriri ya Ngai atia ona undu wa ndumiriri ciake theru tondu ndumiriri cia Ngai ikoragwo cie theru na ni ihingaga ni irahingana ni irakinyanira. Utaukagwo ati ukaigwa iyo ni ndumiriri ya Ngai Ngai ahe iyo ni ndumiriri ya Ngai mundu ucio wa Ngai aria tondu ithuothe tutwikite andu a Ngai nginya nabii mathara mwathani arogocwo. Meitagwo andu a Ngai no weri matu maku mena muiguire wa Ngai maitho maku mena muonere wa Ngai. Ndireciragia uhoro wa muraika wa nduma uria wituaga muraika wa utheri ni mugi muno. Angiko ni muraika wa nduma ri na netua muraika wa utheri ri mundu agitua ni muhonoku agitua ni muhunjia agitua ni ndungata ya Ngai no thiini ri kuyurite giko kia mithemba yothe. Ndumiriri iria araria ri ukumimenya atia na ukumitaukwo atia. Bwana asifiwe sana. Kunura matu nginya ma kiroho nigetha ndumiriri ya Ngai yarekererio ukamitaukwo. Ni science iriku itumaga umenye iyo ni ndumiriri ya Ngai? Wa mbere ndumiriri ya Ngai ndiri uhinga na ndumiriri ya Ngai uthikiririe haha niri githagathago giaku gia guthie kwirira na kwimenya. Ni uiguaga ndumiriri yarekererio kamenya iyo ndumiriri ni yakwa iyo bara ni yakwa na riu ni ihinda ria kwaga kuria na kunyua ugataukwo ni ihinda ria guthaitha Ngai na ugataukwo ni ihinda ria kumenyerera ngwataniro yaku na Ngai na ni urehagirwo ndumiriri ya Ngai ugataukwo ukamenya ni ihinda ria gutengera kigongona-ini. Ndigũikara nja no riu thina witu ni turi spirit itwatakaga ya pride. No waririo tareke huthire kiugo giki wi mucirika uigue ndumiriri iria yoka irabatara uthie kigongona-ini we uthie uthaithe Ngai no rute igongona no wendaga andu othe mamenye. Iyo ni spirit ya pride. Ndumiriri iyo ni thahaga na igathata nigetha tukure wega uhonokio-ini ri no nginya uitiririe fertilizer no nginya uitiririe thumu
mboga nigethe nyite wega no nginya itĩrĩrio thumu na kabataraitha ona mĩmera nĩ nyonaga Reverend Lecho akĩng'eng'ana na gũitĩrĩria irio ciake bataraitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgaitĩrĩrio bataraitha ũgakũra wĩna hinya, ũkoima hau ũgathiĩ ihenya, ũkanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona ũkoiga ĩhĩ ĩno TV ndĩgũthira na ndĩkũhingwo, kana nĩa mena sabi. Gũtirĩ mũndũ wĩna sabi cia rĩera. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ wĩna sabi cia rĩera rĩrĩ, no kũhingĩra andũ aya Ngai narĩo rĩaku rĩhingwo, ũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩo Ngai. Kwani wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Utaukagwo nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai nake. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, tondũ nĩndĩrenda tũthiĩ tũthomete kahora kahora tũkĩmenyaga ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũiguaga thaha wa mwĩki naĩ. Ũguo noguo tũrĩiguaga thaha wa ndũmĩrĩri iria itarĩ cia Ngai ciĩna anabii a mathara na diviners. Ono Kaini akĩrũgamaga na mũtwe ti kĩgoco kĩega, ũkamenya mũndũ ena ndũmĩrĩri cia Ngai. Ona ndoka ngĩhunjagia njigĩrĩire Bible haha gĩthũri-inĩ, ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ ũhinga. Hena maũndũ Ngai ekũhingũra thĩinĩ witũ nĩgetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Matũ maku makenda tu o kũigua ndũmĩrĩri cia Ngai iria theru. Aingĩ ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ cia mũigano, nĩ niĩ ndarathĩire ng'ania. Rĩu nawe ũgakĩmaka ũkaigua ng'ania arathĩrwo agĩire na kĩ? To tũroraga material things. Twĩ lebo-inĩ ya ndaimono agĩthiĩ gũthitanga Ayubu, atĩ tiga ũmũhete indo rĩ, ai ũcio ũngĩthengia indo ici angĩkũruma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, angĩkũrumaga ndangĩona ta wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No woigire Ngai witũ nĩ Ngai wa mahinda. Ngai witũ ekuo hĩndĩ ciothe, ona rĩu arĩ o hau ũrĩ, no ũkorirwo ndĩramuona, no hingũrwo maitho ma kĩroho. Ona ũguo kũbangĩte gwĩka tiga, ũngĩkorwo ndũragocithia ithe wa muoyo. Ona kũguo kũbangĩte gũthiĩ tiga, angĩkorwo gũtiragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, rekei tũgĩe na ũgĩ wa gũkũranaga ndũmĩrĩri theru cia Ngai. Rekei tũgĩe na ũgĩ wa gũkũranaga ũtugi wa Ngai. Nĩngenaga mũno nĩ Reverend Lecho ona rĩrĩa atũmwo kũrĩ niĩ nĩ Ngai. Mũgambo ũrĩa njiguaga nĩ ũtũmaga menye ũyũ nĩ arĩrio nĩ Ngai. Ngĩmũhe ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ataũkagwo akamenya ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũmĩrĩri cia Ngai ikoragwo irĩ theru take, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai ndehĩngĩcaga, na Ngai ndangĩndũma kũrĩ we anyume bĩa atĩ ndoka gũkũhe ndũmĩrĩri na ndoka bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ Grace Roman ngakwĩraga atĩ na rĩu Ngai to nĩ ũrakĩndũmĩte njũke kũrĩ we nĩaranjĩrĩte ũhe bĩa. Ũbatiĩ kwehera
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtũmwo kwĩ mũthamaki ndware ndũmĩrĩri theru ya Ngai, ndirabatara gũ strain tikana kwĩra andũ a social media mandeithĩrĩrie ũrĩa ngũkinya kuo. Ndirenda ũndũ gũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ theru na nĩ yethagĩra njĩra. Tarora conversation ya Mũraika na Joseph, eheria Mariamu, gatagatĩ-inĩ ga conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Joseph na Mũraika, ndũgetigĩre kũhikia mũirĩtu ũyũ. Ihu rĩu enarĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Wow. Matwaranire nginya mũico wa mahinda tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora ndũmĩrĩri theru ya Ngai kuma harĩ Rebeka akĩhikio. Rebeka ahikĩtio mũthuri wa Rebeka etagwo atĩa ta ndirikaniai? Ũrĩa ũrĩnyuithia ndigiri ciaku maĩ ũcio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ ikinyagia. Ndũmĩrĩri cia Ngai citiũragĩra bara, no nĩ ciũragĩra bara nĩ kwaga gwathĩka ndũmĩrĩri theru cia Ngai. Tarora mũnabii mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, nĩkĩ ekire? Arĩ na ndũmĩrĩri theru, no ndũmĩrĩri ĩyo ndĩakinyanĩire, nĩ akuire tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndũmĩrĩri theru cia Ngai rekei tũcimenyerere na tũkaigua ũrĩa Ngai aroiga tũgekaguo, ũrĩa Ngai agwatha ũgekaguo, ũrĩa Ngai akwarĩria ũgekaguo, tondũ waga gwathĩka nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri theru cia Jehova, ndũmĩrĩri theru cia Ngai irogerera matũ-inĩ manyu na mũrokinyanĩra ũhoro-inĩ wa ndũmĩrĩri theru. Ngai aroreka ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru yake. Ngai arorekereria hinya ndaũkagwo nĩ ndũmĩrĩri theru ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũranyita ũrĩa ndĩranyita. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai yoka matũ-inĩ maku ĩbatiĩ gũgũkinyia. Tarĩu kwĩ hĩndĩ andũ marohagwo na ndũmĩrĩri cia andũ, no ĩkagarũrũka ĩkahana tarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Andũ othe maratuĩtwo ndungata, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite atĩ niĩ ndĩrathire kwa mũnabii ũngĩ wa Ngai, aranjĩra ũtungata wakwa nĩ kuohwo wohirwo. Ũtungata ũcio wakwa rĩu nĩguo ngũkaga wohore, ũrenge raini icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manerwo nĩ anabii no ti anabii, nĩ arutani. Nĩ andũ aigana manarathĩrwo maũndũ ma maheni. Na hĩndĩ ĩyo mũrathi nĩ kwenda arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ kwenda arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũrathi ũcio. Nawe kwenda tamaka nĩ njiguaga nĩ mahari ũndũ kwanja niĩ Ngai akĩaria mwena ũyũ wakwa wa ũmotho
njiguaga thithi. Gutire murwaru wohigaga kwi ndagitari, gutire murutwo wohigaga kwi mwana kwi mwalimu. Bwana asifiwe sana. Riu ni kwambiriria guthomithia ari na rithe witu. Andu ni mahingicitwo uhoro-ini wa ndumiriri-ini ici theru cia Jehova. Thino muigue na munyite, na heani ndumiriri muigue na munyite. Ti inyuothe mwi Ngai-ini na ni muhingicite ruru rwa Kristo, ni muhingicite ruru rwa Jehova. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai arokuhe meciria na Ngai aromahe ona maitho ma kuona. Ngaigua ngeciria ngataũkwo nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri theru cia Jehova ihana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire. Mwathani arogocwo mũno. Ndũmĩrĩri ya mũndũ nĩ kũrĩ andũ manogaga, tondũ kũrĩ andũ mendaga ciama rũcinĩ ranji hwaĩ-inĩ, matiendaga gũthomithio kiugo kĩa Ngai kĩmohore ũkombo-inĩ. Na gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩkaga mũndũ deliverance ĩrĩa yama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, andũ nĩ marekereirio merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ ona ndũmĩrĩri ici. Ugĩciria nĩ ndũmĩrĩri theru ya Jehova rĩ ũgakora nĩ wĩhirie. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ andeithie na agũteithie tũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ciake theru. Ngai arokũhe ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru ya Jehova na nĩ hingũraga njĩra. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai nĩ ikinyagia. Ukiaria kirathimo iguru ria ciana ciaku, ndũmĩrĩri iyo nĩ ikinyaga na ikahingũra njĩra. Na kuria mawĩra ma ciana mohetwo makohoka, kuria mawĩra ma mũthuri mohetwo makohoka, kuria mawĩra ma mũtumia mohetwo makohoka, tondũ wa ndũmĩrĩri njega na kĩrathimo kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri theru ya Ngai ona ingĩikara ta ĩraikara, ona ingĩhana ta ĩraikara, Ngai nĩ atigagĩrĩra nĩ amiuma thutha. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri theru cia Jehova. Nĩ wagĩa na ũtaũku wa ndũmĩrĩri ya Ngai. Tigai kũguoyohio atĩ araika nĩ mekũgĩrwo mĩciĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndikana we nĩ ũrĩ werwo mũraika nĩ ekũgĩrwo gwaku. Na no nyende kũmenya gĩtĩ kĩa mũraika mũkĩigaga ha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa araika a Ngai aya tũcuhaga nao, ti ũguo. Nĩ amatu-inĩ na igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthaka nakĩo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthaka nakĩo inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kamũra-inĩ ga 10 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo thĩ
nĩ iyũrĩte itharia. Ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo naguo. Ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte. Onaguo ũhoro wa andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ mũũru. Ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũhotanĩra. Bũrũri ũngĩkorwo ũrumĩtwo kĩrumi gĩa kwagarara watho wa Ngai, ũrumithagio nĩ athamaki. Bũrũri o wothe ũkĩagana, mũthamaki akoragwo arĩ answerable. Na andũ rĩrĩa maregire Ngai kũrĩa bũrũri wa Isiraeli makĩhoithio mĩhianano nĩ mũndũ wetagwo Jezebeli, na nĩ harĩ rwĩmbo rũthiaga ũguo. Bũrũri ũcio wagereire thĩna-inĩ nĩ tondũ wa mũthamaki. Ndũkanende gwĩtua mũndũ mwega atĩ tondũ wĩna hinya ũtarĩ mwerekereru. Bũrũri ũiyũrĩte waganu. Ũtharia. Githĩ ndĩrona andũ marakua nginya na ngari ciao me waganu-inĩ, makagwa maria-inĩ magakua. Na ũhoro ũcio rĩ, githĩ ndwambĩrĩirio no andũ mena hinya, andũ merekereire. Makiuga waigua no ũtanakinya Gĩthĩga, ona waigua ũtanakinya kũ, mwĩna ngari yaku, ona ũtanakinya Kĩbĩra, ona ũtanakinya Gĩcogoro. Gĩcogoro nĩ kũ? Nĩ roho wa kũrekererio, nĩ andũ materekereire. Na gĩta mwarĩ wa ithe witũ ngĩmwĩra haha nĩ hagĩa na thĩna, kũrĩ mũrango wahingũrwo nĩ ndaimono na nĩ ũkũgera ngero. Na tondũ warekererio nĩ andũ mena hinya na andũ mena igweta na andũ marũthĩrĩrio nĩ maitho maingĩ, mũndũ wa kawaida othe waganu mekũũcokia ngari-inĩ. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera nginya mĩario na mĩgambo, tondũ ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ andũ mena hinya na andũ merekereire maũndũ nĩ ũrerekeria andũ iria-inĩ rĩa mũũro. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa andũ mareka nĩ maũndũ moru. Ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekereire. Hinya ũrĩa menaguo ti mũgacĩru. Hinya ũrĩa ndĩrenda niĩ ngĩe naguo na Ngai aũhe na njiguĩrĩre tha nĩ wa kũringia andũ na kũmakinyia ikenero. Andũ aya magĩetha ũtonga wa thĩ Mwathani, niĩ ndeithia hote gwetha mĩoyo ĩno. Ndeithia hote gũcaria ngoro ici. Hinya ũrĩa ingĩenda ũhe nĩ wa gũcaria ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩario ĩmwe twaragia ĩtarĩ kĩguni. Ũgĩciria andũ nĩ gũkena marakena, angĩ nĩ kũhanda marahanda, na angĩ nĩ kũgetha magethaga harĩ we, na kĩrĩa magetha marĩa gĩkamathũkĩra gĩkamerekeria gĩkuũ-inĩ. Twa nĩ rithathi. Kamũra-inĩ ga 11 gakoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo anabii ona athĩnjĩri Ngai nĩ methahĩtie nĩguo Ngai
na atiriri waganu wao nĩ ndĩwonete ũrĩ o nyũmba yakwa thĩinĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai nĩ wonete waganu wakwa, njohera. Nĩ wonete mehia makwa, thambia there Mwathani. Bwana asifiwe sana. Take tuthome kamũra-inĩ ga 12. Tondũ ũcio njĩra ĩrĩa mathiagĩra ĩkamatuĩkĩra o ta kũndũ gũtenderu nduma-inĩ, nao nĩ gũtindĩkwo magatindĩkwo makagwe kuo, nĩ gũkorwo nĩ ngamarehithĩria ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Githĩ na andũ marathiĩ kũndũ gũtenderu waganu-inĩ? Ngari ĩno ĩgũikũrũka rũĩ matiramenya. Ngari ĩno tondũ nĩ kũndũ gũtenderu, waganu-inĩ kũndũ gũtenderu. Ariũ na ithe witũ, ũkĩrai, ũkĩrai. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrathiĩ gĩkĩhingaga ndagĩka, seconds na ithaa, mĩthenya, matukũ, ciumia, mĩaka, mĩeri, kĩrathiĩ kĩhingĩte. Na gũtirĩ ũndũ ũrario haha mũgeni ũtonete we na ũtaiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguĩte, nĩ wonete, na andũ maraherithĩrio maũndũ-inĩ marĩa mareka. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi tha. Tondũ kwĩ mĩario ĩrĩera-inĩ andũ aya manyitĩte, na nĩ andũ erekereru, makona angĩkorwo na ng'ania nĩ ekaga ũguo rĩ, ona nĩ ngwĩka guo. Rekei tũmenyage ndũmĩrĩri theru cia Ngai, no ti ndũmĩrĩri cia gũthekia andũ. Tũgacinyita na tũgeka ũndũ ũcio practically. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo kana nĩ mũkomire. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, nao anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Hau ũnyite mũno. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Na nĩ tũthomete ũhoro ũyũ, nĩ ũkũnjĩra harĩa tũthomete ũhoro ũyũ rĩngĩ. Atĩ maragweta rĩĩtwa rĩa Baali makahĩtithia andũ a Ngai. No we ndũramenya nĩ Baali ĩragwetwo tondũ nĩ egarũrĩte agatuĩka mũraika wa ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, kwĩ Ngai wohoraga. Ngai ũrĩtũmaga ũigue ndũmĩrĩri ciake theru na ũcitaũkwo. Kwĩ Ngai ũteithagia andũ ake. Na kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ nao anabii arĩa matũũraga Samaria rĩ, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Andũ nĩ ahĩtithie. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ ahĩtithie. Kotonaga andũ maroima haha magathiĩ South Africa. Tũrĩkei ndĩmwĩre, Ngai nĩ ekũnina arĩa othe marahĩtithia rũũru rwake.
tene kwariũkanio nĩ indo ici. Bwana asifiwe sana. Na ti kuga Ngai ndangĩriũkania, ti kuga Ngai ndangĩtũũria muoyo, no maũndũ marĩa marekwo nĩ anabii nĩ magwetha mbeca, nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu, nĩguo maandĩko maroiga. Mareka maũndũ morimũ magecuka o. Ũkona mũthuri oete family yake atĩ mathiĩ Rũriũndũ, ũkona mũtumia oete ciana ciake ciaihĩtwo itihikanagia mathiĩ kũhoerwo South Africa. Nĩkĩo maandĩko maroiga anabii arĩa matũũraga Samaria nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu, nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ morimũ, amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩmũgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa Isiraeli. Ngai witũ nĩ ariũkanagia, no nĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Yakinyire kwa Lazaro, ona nungĩte ũkaigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, mũgambo ũcio ũretana nĩ wa Ngai. Lazaro ona ararĩrio ta mũndũ wĩ muoyo, tondũ mũgambo wa Ngai guo wĩ muoyo na ndũĩ kĩndũ gĩkuũ, ndũĩ kĩndũ kĩrwaru. Mũgambo wa Ngai woka nĩ woka. Ona wakinya kwa Jairo mũciĩ nĩ kũriũkia wariũkirie, na Jairo nĩ athĩnĩkĩte mũno nĩ kairĩtu kau gake, no mũgambo wa Ngai wakinya kuo nĩ kwarahũra, ndũmĩrĩri theru ya Ngai ĩkĩonekana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ndũmĩrĩri theru ya Jehova ĩkĩonekana. No ingĩ andũ maracaria, ona biũ ingĩ andũ maracaria nĩ wa ũkĩĩgu na nĩ wa ũrimũ. No ũcio ti ũndũ wa gũtũma mũtinde gũkũ mũgĩthiũrũrũka tĩ gĩthiri nĩ arariũkirie mũndũ. Ti andũ a Theophilus rĩu matinde magĩthiũrũrũka na mathĩgĩ makiugaga Bishop wetu amefufua mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ngai arũthĩrĩria kona nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu andũ aya mareka. Tondũ andũ nĩ andũ maretha nĩgetha marĩe na manyue, matiretha andũ mamakinyie muoyo-inĩ nĩgetha kĩondo kĩiyũrĩrĩre wega na mũhothi ũnenehe. Maũndũ ma ũkĩĩgu, amu nĩ kũratha marathaga mohoro makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali na makahĩtithia andũ akwa a Isiraeli. Na andũ aya nĩ monaga maũndũ megwĩkĩka, tondũ maandĩko moigĩte makaringaga ciama mwaki ũkoima na igũrũ ũkagwa thĩ, andũ makamĩtĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona angĩ no marĩkoragwo marathĩte ũhoro wa ithingithio rĩigũka, andũ makametĩkia. Bwana asifiwe sana. Rĩu thĩna ningĩ nĩ kuoya mathĩgĩ. Bishop wetu alikuwa ametabiri yale mambo itatendeka. Amen. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũririkane mũno na atũhotanĩre mũno. Kamũraini ka 14
Na rĩrĩ anabii arĩa matũraga Jerusalemu rĩ nĩ ndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa ekinaĩ hinya, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe ũngĩtigana na waganu wake. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ na mathaa nĩ gũthira marathira. Nao othe hamwe nĩ matuĩkĩte o ta Sodomu harĩ niĩ, nao andũ arĩa othe matũraga bũrũri ũyũ magatuĩka o ta Gomora. Gĩkĩ tũtingĩrĩkia ũmũthĩ 14 na 13, ndona ndakuhĩhia 13 tondũ ĩna ũhoro mũingĩ. Anabii aya rĩ mekĩraga andũ arĩa aganu hinya. Ta rora rĩrĩ, kwanyu chairman wa kanitha nũ? Treasurer nũ? Ta rora kwanyu chairlady nũ? Nĩ andũ arĩa aganu magekĩrwo hinya nĩ anabii arĩa meho. Tara kwanyu chairman wa development, oyo etagwo chairman J.G. Ding'ori, niwe wa development committee, na niwe mũndũ ũrathimitwo nĩ Ngai, niwe mũtongu mũno gũkũ. Ũguo nĩ ũtonga ũrainwo. Nyũmba igĩrĩ no akomaga o ĩmwe. Ngari 30 no atwarithagia o ĩno. Nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ? He ngari ĩho ĩtagwo Lexus 570 igũrũ mũno, kana 600 tondũ nĩ kiumĩte. Logbook yayo na ya Probox ni ũndũ ũmwe. Amen. Gũtirĩ Lexus ĩkĩrĩa logbook ndaihu. Ati ĩno logbook rĩ nĩ ya V8. Ndĩrakuĩka nĩ ũrĩa ĩ nene tondũ ĩkĩrĩ ya V8. Ĩno nayo logbook rĩ no ikiria mũhuko wa sati ati tondũ nĩ ya fit. Uthamaki nĩ wa kwĩnyihia, kwĩ maũndũ matũigananagia. Tukutuku nĩ logbook. Gatukutuku rĩ nĩ gakari gaka ka magũrũ matatũ. Ngwĩciria na pikipiki ya miguu mbili ciothe nĩ ciganaine. Uthamaki wa igũrũ kuma mũthamaki nginya ũrĩa mũnyinyi, uthamaki nĩ kĩndũ kĩmwe. Logbook ya Lexus ya V8 nĩ ũndũ ũmwe na ya Probox na ya Fit. Thĩna hena ũndũ mũhithe. Twĩtĩaga nĩkĩ? Andũ aya maheagwo hinya nĩ ahunjia, na nĩ andũ arĩa aganu nĩo matongoragia makanitha. Ile tiguo maandĩko moiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ati no rĩrĩ anabii arĩa matũraga Jerusalemu rĩ ndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa ekinaĩ hinya. Magekĩra andũ arĩa ekinaĩ hinya. No nyende kuona logbook ya pikipiki, ya tuktuk. No nyende kuona angĩkorwo hau nawe mũrathime na kĩrĩa rĩ na Lexus rĩ 570 rĩ, nyone logbook yayo ndĩmĩringithanie na ya Probox, nyone kana nĩ ciganaine. Gĩ kana nĩ ko ciganaine. Ngai nĩ atũteithie. Mũndũ ũrĩa watigwo harĩa wa kĩrathi gĩa thĩ wa tuktuk no age kũheo wĩra nĩ mũnabii
tondu athia na ngari ya maguru matatu na ni mundu muthingu wa Ngai na ni mundu mwihokeku wira-ini wa Ngai wira uhewo kimaramari kiraire gikiuragana nigetha kigure ngari nene. Amen. Bwana asifiwe sana. Kimaramari kiraire gikiuragana nigetha kigure ngari nditu igoka gigatuo ati nikio kirugamirire praise and worship. Aniki mukora na gitire ginya thauti ya koina ona gikiina kiina gatari kwaria kiraria no nikiaheo wira ni tondu wa indo iria ciina kina cio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha anabii Ngai aroiga ni amonete ariithi Ngai aroiga ni atuonete andu aria turahe wira ni andu aria meigweta no ni andu aria aganu ndiri umwe tondu kirio wa thirito-ini ino no ndukanareke ngorwo ndi thirito-ini ya anabii aria uru na aria kigu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia muno. Ngai witũ arotuiguirira tha ariũ na arĩ ithe witũ. Jehova amwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũkinyia ũhoro ũcio hau na nĩ tũkũwĩciria na njĩra njarie mũno na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia tũmenye atĩrĩrĩ waganu ũyũ wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra nĩ anabii rĩ na nĩ waraga aganu rĩ nĩo itharia rĩ nĩo maraya rĩ nĩo aici nĩ watunyani rĩ githĩ tio maratũma thĩ ĩno yerekere gũkorwo ĩhana Sodom na Gomora. Bwana asifiwe sana. Andũ aya aganu woe mĩario ĩyo andũ aya aganu aya maraheirwo wĩra nĩ anabii tondu mena hinya na ũhoti nĩo matũmĩte Ngai arakare. Bwana asifiwe sana. Morata wa Ngai kuhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.